Yes, karibu sana thini wa Kikuyu Star TV ni kama kawaida ngagitwo DPP mwene na muthenya wa omothe ndina njamba ya wira yeni makajita Uncle Jos etago Uncle Jos na rure wiko ni twakinya haha ri ngwiraga ate wikuona ni twi ha kamera-ini wakimenya maundu me fresh me barida njuga makiwa ni fresh barida tigana na barida yene ni ukunyitwo mwanake ni ukunyitwo na anyitwo nduri kindu gya kwiruta maundu me chonjo maundu me sete reke tuge uguo na rure nyititago DPP na wira wako ni gwika atia ni Director of Public Prosecution Criminal reke kindu gitagwo prosecution rure he kaundu karathii na mbere mitando-ini muno kana nyenda-ini cio kinyaniria ukaigua reke ngwire njira guthukite muno uguthukiirie ku mathukiirie ku riu ri ni gukoretwo na ndeto ici cia mundu wehithanirie tene cia kawaida kana ndeto ciana cia kawaida ona ndeto cia kawaida tuhe he mundu witagwo Martha Mwehaki Hinga yani ni hinga ni ndiru tatha ici ri twagota ritwa riu andu mahauka tondu ni Martha Mwehaki Hinga riu ri Martha ri ni akoretwo akiagagia aini muno na to aini muno aini a gospel ni akoretwo akimagagia muno na muthenya onge turonie ngina Karango wa Muraya akirira aramurikirwo kumurikwo tanjira mundu akirira Dubai arerwo kwanza I curse you die I curse you yani kuwa nginya uigue ruo mahindi-ini yani nginya ndeigwa makiuria atiriri kai akorino thiku ici mara reka ngwire none andu ungihutio guo he andu ungihutio guo aja no tutikakeriganirwo turi akorino reke turiga aja na akori turi akori no turi andu akure yani tutikakeriganirwo rure reke njabe heane ka history kanini uri kwa iguru gwithie na mbere he mundu witagwo Karango wa Muraya mukorino muthani arogocwo muno uga amina he mundu gwitagwo Nyambura Ithagariene arogocwo wa Ithagariene ucio wa Ithagariene ndakimumenya ni maragikorwo magithie reke tuge o Karango ri ni arari athie Dubai wiki iyo imwe ngeigua ni vacation kana ni ta vacation ni cia tondu akiri na mbia haya nake Nyambura Ithagariene ri nake kundu arathire ngeigua ri maruga mambatha riu ri thina nduri hau mundu ugwitwo Nyox wa Kata nake ri he njugu araheana he njugu ino imo ya tafuna moja he njugu cirari cithie maju riu ri njugu ciranengerwo Karango wa Muraya atware Dubai niguo katomeke atia oe uhoro nduri hau riu ri uhoro nduri hau nduthikiririe uhoro wi haha muthenya uria Nyambura arari athie ndiwe kana mambatha ri noguo muthenya uria Karango arari athie ku Dubai coincidence please coincidence no ti muno write down wega o mundu agakorwo na gabuku na karamu ni tuga ni ku execute ni prosecution to execute to prosecute yes praise God riu ri nake Mwehaki no ni hinga atuga nake Mwehaki no ni hinga riu ri mundu gwitwo Nyambura araingira live endege-ini nake Karango araingira live endege-ini coincidence o ringi write down no ngai nake Martha no ni hinga riu ri areka wega nake Martha ara ka screenshot ka Nyambura na Karango arakahutaniria coincidence arandika ri safe journey guys arauga ni njui muri andu ogi na hau ri ekirite njugu no njugu ni cia wira uriku no ni tui njugu ici ni cia Nyox turi haha pause reke twambe tucoke ararira njugu no njugu ici cia cast na tukiu njugu ni iria cia mada show ta Njeri wa Uji hare githore gia 44 ni endagia curu mwega wa mada show riu ri uhoro nduri hau riu no ndiruri ni meru atiriri othe ri marora ku Dubai no menye undu umwe mundu gwitwo Nyambura Ithagariene ni ari muthuri ndiye kana ni ari muthuri no ndangiaga no kona ciana wage muthuri andu ngiaga no mutika nginya hena baba wa ciana nake Karango wa Muraya ena mutumia na ciana na ni amwendete muno twiragwo ni amwendete muno ari twendete mutumia wake muno haya riu curi rokeire haha
nä akorwo akinyira atä rä rä atä må ndå å gwä two Karango wa Mũraya Karango wa Mũraya me Dubai na Njũgũ na Nyambura wa Ithaka Rĩrĩ athuri moragia ndĩrĩ ndĩrakwĩra mani tũkĩũĩ Njũgũ nĩ ciakĩ Njũgũ rĩ no Njũgũ nĩ ciathiĩ nĩ tũkĩũĩ Karango nĩ athiĩ ithuĩ tũrĩ athuri rĩ Nyambura nĩ athiĩ ithuĩ tũrĩ athuri rĩ nĩtũĩ Njũgũ nĩ ciakĩ haya na nĩ tũkĩũĩ harĩa cihũthĩkaga coincidence ĩngĩ rĩ rumu ĩrĩa makinya rĩ ũrĩa o mũndũ arathiaga rĩ rumu ĩrĩa arahũrĩre live rĩ gĩtĩ kĩrarĩ kĩa brown gĩa Karango kĩrarĩ kĩa brown Njũgũ cirarĩ cia brown coincidence turarĩria coincidence rĩu turarĩria kuhanana kwa maũndũ na ithuĩ nĩ prosecution tureka rĩu reke twarie rĩu ndeto ũrĩa cihana rĩu reke tũchambue ũhoro ũrĩa ũhana twanjĩrĩrie na Martha Hinga Martha Hinga rĩ wehinga mũno tondũ ndwendaga kumĩra mbere yaku mũno reke twanjie hau mũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩaria mũno mwĩhaki na akamanĩka etagwo mwĩhaki eheria mwĩhaki lakini ana haki kabisa ena haki ĩno nĩ Hinga no ena haki tondũ wa rĩrĩ ana haki ya kuongea by the way ena haki ya kĩndũ gĩothe na to hau tha Martha eheria ma tigara na tha ena haki ya kwaria tha ciothe na ningĩ aragia na gĩthaa na to nginya tũmuone tondũ nĩkĩ nĩ Hinga bas no rĩu rĩ nĩ akoretwo by the way akĩrutania aini a gospel mũno na rĩu rĩ kĩũria nĩ kĩmwe maũndũ maya aragia rĩ nĩ ma maĩ kana nĩ ma maheni nĩ ma makani ma maheni no kĩndũ kĩrĩa ngenagĩra na Martha Hinga rĩ kĩndũ kĩa mbere Martha ndarĩ akwĩra nĩ ũũ kana ũũ ameraga safe journey rĩu andũ arĩa oru nĩ arĩa mokaga harĩa comment section the online committees in fact rĩ ona andũ a comment section nĩ oru tondũ nona acio rĩ metagwo online in-laws tondũ andũ acio rĩ hatirĩ ũndũ matakorwo moĩ na rĩu wa Martha Hinga ũngĩenda kũmenya rĩ Martha Hinga ona ndakũneanaga wothe rĩu oka comment-inĩ ũkanjia kuoya ũkanyitithania na gũkũ ũkamenya atĩrĩrĩ rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ Karango aigua ũguo arakiugire rĩu rĩ Karango no me mũndũ wa Mwathani no mũndũ wa Mwathani arakinya kũrĩa ona ndanamba gwĩthamba nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai akinya kũrĩa ona ndanamba gwĩthamba Karango ũcio Facebook Karangũrĩra akiugaga nduonaga mawega marĩa twĩkaga andũ arĩa tũteithĩtie wonaga kasi citũ era macaika arathiĩ gwĩta Nyambura Ithaka Rĩrĩ online ndũke tũingĩre nawe live ĩno ũgatũteithanie kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩritũ tondũ nĩ ithuĩ twamũrĩkwo twĩ hamwe na Njũgũ nĩ mandũ gĩũkĩre nĩtũonekanie na Njũgũ rĩu na Njũgũ ici tũrerwo twĩ hamwe na nĩcio Njũgũ cirarĩrio rĩ cigĩtĩ-inĩ na nyũmba nĩ kĩonekanire gĩtĩ nĩ kĩa brown rĩu rĩ by the way nĩ araririe mũno arauga maũndũ macio Dubai ika nake Nyambura nake aragĩka ka video gake arauga nake Mambatha ika no rĩu rĩ andũ aya na wĩtĩkio nao nĩ ta Clout Jason andũ nĩ moya atĩrĩrĩ mangĩthiĩ mũthenya ũmwe ndege-inĩ rĩ andũ nĩ magwĩciria mathiĩ hamwe tiguo no akĩmenya rĩu mũndũ ena thabarĩ ciake ndingĩgĩũka ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngathiĩ mũthenya fulani ndirege kĩũria Nyambura Ithaka Rĩrĩ rĩ nĩ kũrathiĩ ũguo gũkerĩkana atĩ nĩ ekũheo wĩra Ithaka TV ĩrĩa nĩ ya Mr Wonderful nĩ ya Karango na rĩu nĩguo na tondũ nĩ moĩ obvious mathiĩ hamwe andũ nĩ makũmenya nĩ makwanji kuga maũndũ macio nĩ maũndũ mũngĩavoidire ũyũ athiĩ ũmũthĩ nake ũthiĩ mũthenya ũcio no rĩu rĩ hau hatirĩ kĩndũ gĩa kũavoid tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ tũĩ ũndũ ũmwe kwamba o mũndũ nĩ ebangagĩra maũndũ make thikĩrĩria andũ nĩ moĩ na by the way no makorwo no ndienda kuga nĩ gũthimwo tũragĩthimwo ithuĩ nĩ gũ prosecute ithuĩ no gũ prosecute rĩu inyuĩ nĩnyuĩ mũgũtwĩra rĩu rĩ haya Martha Hinga rĩ nĩ akoretwo akĩanĩka andũ aya na oho kaire no hau nĩ tũkwaria baadaye nĩ akoretwo akĩmanĩka by the way agakiuga atĩ ona he andũ makĩhurũkire makĩrwo nĩ accident no agakiuga ti accident atĩ angĩ marĩ arĩu angĩ manyitwo makĩũmbana na atumia ene reka ngwĩre arakĩandĩkire hau ũngĩthiĩ page-inĩ yake nĩ ũkuona koguo rĩ ti maũndũ ti ndeto cia mũhutu tũrahe na nĩ mũndũ atoĩkaine by the way kĩũria nĩ kĩmwe
kiuria nĩ gĩkĩ. Yes. Between Martha Hinga na andũ aya a gospel no ũraria ma, no aragia ma. Who is speaking the truth? Who is speaking the truth? Yes, who is hitting us the prosecution today? Yes, no ũcio aratũhutia. Rĩu rĩ na nĩkĩo tũrenda tũre harĩa comment-inĩ no aragia ma between Martha Hinga na andũ aya a Karangũ, a Mary Lincoln, Pastor Benny, tondũ nao nĩ makĩmũrĩkagwo. Guka wa Kanairo, acio othe. Guka wa Kanairo. Kwahota gũkorwo he mũndũ ũkoragwo wĩkĩrĩte ngothi ya kondoo na inje ndani nyũmba mwitu. Twĩre harĩa, twĩre atĩrĩrĩ. Mũtigakorwo by the way rĩrĩ, he andũ mateithagia andũ nĩguo makahithĩrĩra maũndũ. No njũragia atĩrĩrĩ. No Martha Hinga by the way nĩ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ maũndũ maya ndĩmanĩkaga nĩ ũndũ wa andũ aya matwaraga maũndũ ma kĩgongona-inĩ harĩa mbere pulpit-inĩ na nĩ ũru mũno, koguo nĩkĩo ekorwo agĩka maũndũ macio. No ndĩũragia atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndakĩrora ndona maũndũ macio magagĩthiĩ. Ndĩũragia atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ makĩrega kũmenya Martha Hinga nĩkĩ, na nĩ mũndũ akiugaga nyuma na inyuĩ igongona-inĩ, nyuma na inyuĩ kũmũthĩ. Reke ngwĩre Martha Hinga rĩ, heka post nguonete mũndũ gwĩtwo Pastor Ben andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, atĩ Martha Hinga ũyũ rĩ akĩekerirwo ihu nĩ mũini ũmwe na akĩrũga mwĩrĩ ũcio akĩrũga, case closed, akĩrũga rĩu Martha Hinga akĩũrĩra maju, rĩu atiakoragwo ndiũĩ kana nĩ Amerika kana nĩ nakũ, nĩkĩo akoragwo na machungu mũno na ini ya akarĩhĩrĩria. No rĩu rĩ rĩrĩa tũthiĩ rĩ o Martha Hinga ũyũ rĩ nĩ ararutire tũbica o mũndũ wĩ njaga na kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩ njogu rĩ hau thĩiniĩ. Icio nĩ tũkaria mũthenya ũngĩ tũtikwaria mũno. By the way, thank you very much. Nĩtwarĩkia. By the way. Reke twambe tũrĩkĩria. Tũkwenda matwĩre atĩrĩrĩ hau comment-inĩ section. No mũrona. Between Martha Hinga. Unamenya kwĩna coincidence ingĩ. Twĩre atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ wonekana na coincidence ta icio. Atĩ mũthenya ũrĩa mũrathiĩ we na Mbĩ ex kana mũndũ wanyu wa wĩra. Mũrathiĩ hamwe. Ndege ĩmwe. Arabu ningĩ gũkonekana indo cirahũthĩka thabarĩ-inĩ njũgũ. Njũgũ nĩ cia nyoksi wa kata. Cia cambĩki. Aca no cikorwo cia cambĩki. No mena cambĩki no cambĩki. Nĩ hujuma no ĩkorwo nĩcio nĩ aragathiĩ gũcambĩkĩra. Tũtirauga nĩguo ũguo no twĩre comment-inĩ section. Twĩre hau. Coincidence yaku yarĩ atĩa? Na ũtwĩre ũreciria atĩa kuhusu maũndũ maya. Na angĩkorwo rĩngĩ ũngĩenda tũrore rĩ. Na nĩ tũgacoka nĩyo ya mũndũ wĩ njaga biũ. Nĩ tũkũmĩarĩrĩria. Nĩ tũkũmĩarĩrĩria. Ona mbica tũgũshare hau. Koguo rĩ thank you very much andũ. Thank you very important. Kikuyu Star TV. Ngwĩra kama kawaida njĩtagwo DPP. Na nĩ Director Uncle Josh. Nĩ ningagĩtwo Director of People's Progress kana Director of People's Prosecutions. Kuma mũthenya ndakwĩra rĩtwa rĩerũ by the way. Tuka prosecution by the way. Tũgoka maũndũ tũkamaiga metha-inĩ tũkarĩrĩria na ithuĩ tũtiĩkaga kĩndũ gĩtagwo conclusion. Ithuĩ tũmatigagĩra inyuĩ mwĩkĩte. Tũkamũhe ũhoro ũrĩa ũhana. Tũtiugaga ũndũ ũrĩa ũtarĩ kuo. Mũgeciria ũrĩa mũkwenda. So by the way nginya kahinda kau kangĩ kwaheri okorwo ndũraikĩte okorwo ndũ-subscribe-ĩte ndũkariganĩrwo gũkorwo ũgĩka o ũguo. Yeni. Peace. Tuonane kahinda kangĩ. Kũtwende. Yeni. Ndagĩka cigana? Nĩkĩhorire. 12.